Itora ria riegerire ngumo ya gukorwo riri hakuhi na kigucĩrĩrio kinene kia agendi rirorete gute ngumo ino kaimana kurumirira kwigucia kwa uthii wa na mbere uria aikari matuire macakaire. Tene gwetaga kang'ethia ni undu bari na ithiramu mabitukagira aba na tene aba bari bandu baru muno batari kindu bekarite oguri mundu wone na abonaga no bekarakara riu uria bathire bagicenjagia ritwa riu rikioneka tiriega rigete na karuike na abanguru mogetawa mururi guku marimaga kahua na mucere urimi uria marauga kwa ihinda riri ucokete thi na gikiro amu gutire wenda gwikinya guku gutambura thithino yao. Mucio wetagwo wotugino tana tondu andu maguku ni mendete ageni na to guo no ute mundu guku no ugie mundu mara that niki gwetagwo mucio wotugino tana ni tondu guku ngiuko mubutu mucere no ukwinuka nau kwi nduma gwika wona kwa kawa ni gagitwikire turutaga wira ta watu butondu tweterete tutuike ni tukwetherwa market ya kawa na kugacokire ndi gukora Wanjiku no warakithi na mbe na kubinyiririka. Wagi wa utheri wa matawa maria merigite kwathikwo guku ni uhotometie ugitiri amu riria nduma yaingira aikari nio meigagira ugitiri kumana na turia neme aria mamacoka thutha na guthararia thayo wao o gwakia ta ekari ma mururi ona thino twende maendeleo tondu ungiuma bokinye Kianjiru no kuona taka waruga county ingi tondu matawa marutie baria ruweni magacoka na kugu ni utheri mothe no kumagia mururi gucoka na guku ndungiona ta ona omwe kogu ni turamariga tukamera atiri maririka ona ithui twari na haki ni twaikirie kura bandu bariku na twamacagurie gatagati kwa andu maingi niguo maturutire wira. Marauga itura riri ritiri ciara njiganu thengia kwigucia gwa tabarira ingiria merirwo bwiria marauga matangimiuga ihinda riri ya kurira weru-ini maturia megututhondekera mbura tutitwo mborera giki ni gita tutitwo ekirwo ati kiakirie mithea mitare gigicoka gikibora barabara nso ikoretwo ibana migunda ni marima matheri na ndikuona kiki ngituma makwa yani kiki kwa kimabinga mauge ati ni kumaremererwe na mbeca ni ibianagwa. Itura riri riri barabara-ini nene ya kuma Embu guthie Mwea no gwati ungi urumagumagĩra ni thibidi ya ngari cia mĩra iria ikoragwo ikiiga miturire yao hatikaini. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Julius Kareithi wa Munene.